Macho ni muda dia kan nakia. Ogwo. Okaja. Ati nasikio. Nasikio urao. Tukiwa hapa. Unajua chapi toa. Asa ni ma. Wao nawe wana ndo musiali wakati ungemenya tawo kwa kudekora reho johi. Ni ndĩraugire thigũkũ ĩno Ngai akũrathime mawa maitũ tondũ reke ngwĩre. Hakuna kama last time. Twarugire kumia twĩ ciana. Tukiumia nderu tũrĩ o ciana. Tũkĩruta maguku tũrugacaga cihana kĩũra. Na babu cia Asia. Ndio ndũkeheka ũhoro. Arabu ambiraga ũguo. Tata. Na tũtingĩira ngoro. Turaugaga tũgaikũrũka kũrĩa kĩandari. Kũrĩa Mombasa. Tũgaikũrũka. Ĩndĩ iguaga tũgaikũrũka Mombasa. Ĩndĩ thikũkũ ĩno ĩngĩ twakorwo na mbia. Mwaka ũyũ. Tikĩrĩa ti Dithemba ĩno. Ndĩrenda ndĩthirire tũtigaria kũrũgia mwaka. Na nĩ mwĩna mahoya mega twana twitũ. Mũndũ nĩ kwĩrathĩra. Maũndũ nĩ makwĩrathĩra. Aina gĩkĩra soda yaku. Uragayagaya nĩkĩ yakua. Nũgaende yuma akiuka mingi. Nĩkũragia soda nĩkĩ ũrarũga. Aragaya. Nĩngarugarugia thonda. Uragaya nĩkĩ. Atĩrĩrĩ. Ũrĩte haha. Rĩu nĩ wakĩigua. Rĩu he gĩkĩ nĩ kĩonjo. Nĩtwagĩrĩire nginya kũgwa maĩ-inĩ. Mũkĩthi kwa msemaĩ. Ai ndorere. Watĩtie gwĩ kwega. Tũkĩrĩa nĩ wareherwo marigũ. Marigũ na tũramenya kana nĩ marigũ tondũ marugĩtwo. Makahakwo ũkĩ ngimetagwo atĩa. Tũikarangĩte hau kakamũcere kangĩ. Kena tũmĩtĩ. Na akamuskake nyama ingĩ citũ mĩtĩ-inĩ. Sita muskake. Ndĩraria gwathirikari warĩa nĩ. Rai. Na reke njoe tondũ nĩ nyendĩ hapo icio. Say cheese. Cheese nĩ ndũrĩ. Okareto lazima algo makonika yenu. Cheers. Ũtũrĩte ũguo tũrĩte ũguo rĩ gũgĩũkana kĩaki. Anga maumĩte anga magira rĩanga. Reke thiĩ gũkwĩcambe. Nĩ kũinũka. Niĩ ndaria gwatĩ nari konĩ. Rĩu reke ngĩgĩkwĩre. Kai ũgũrĩkira wega. Mũthuri waku niĩ ndiĩ nĩkĩareheirwo nĩ anake aya a mwarĩ wa nyina. Akĩnyua. Tondũ ndonire tuona hau. Ĩndũkire hana mũgũrũ. Ndũkĩingatwo. Ati kana ngiri ciaku ithatũ ũrĩ o nacio. Na ukumbuke uko na rwabe yangu. Ile yenye nilikukopesha ile time. Hata si rwabe kulikuwa na kioo pia. Rwabe na kioo. Kioo kwanza. Rwabe na kioo. Niĩ ndikana nĩ bangi kĩrĩa nyire mũndũ ũcio kĩtokani. Ene twahũrirwo. Twathana gani? Ũmũthenya ndamenyire gũtumĩra mwena ũyũ waku ngathi mwena ũrĩa ũcio. Atigwo na vest na gathĩ-inĩ. Akĩrũgama hau akiuga kila mtu kwake. Na mwe Mombasa. Tutire Mombasa. Kana wagũrũka. Kai twathia Mombasa ithe gwake ũtikona swimming pool. Na no wanjĩraga atĩ kwarĩ Mombasa. Mimi ndo ashikia. Nĩ ithi kandu guothe kwĩna swimming pool nĩ Mombasa. Kũu gwake ũkona swimming pool kũu mũciĩ. Nĩ wanyigua nĩthire na magũrũ. Niĩ ndakwenda mĩrindani kire kĩithi ũguo. Ũngĩanyonire. Kũu waigua rwĩmbo nĩ ciana no ndundu ciana ta cia ngoma cinyuaga bangi. No thigũkũ yakĩrĩ njega mũno no ndĩarĩkĩrire wega. Ndirĩ anake acio mareheire mama ũcio wao. Rĩu rĩ kaba ũguo tarĩkire ona gũtuĩka ona ndarĩ na mwĩra hĩndĩ ĩyo ndĩtukagĩrĩria kwendere. Wekĩrĩire nyina basi kĩmũthere-inĩ. No gwarĩte mũthere ũguo no gwathiaga gũtuĩkaga aĩrĩ. Ũcio nyina wambĩrĩria kũruta nguo na ambĩrĩria kwĩra mwanake atĩrĩrĩ. Ngai ĩkorwo rĩ mũthaka atĩa. Nyina! Akĩara mwana! Ni vulai. So, nani ya nĩgũtukire we? We, Joseph.
Omanya nekurira ne gutenderu. Tigatukirerwo. Ai mathe tokomboka nginya kwa. Tetomboke kai wagoroka. Sasa ihenya. To uthio ihenya. Mimi nasikia fiti. Tuthie. Macho ni mudathiaga. Macho ni mudathiaga nasikia. Ogwo. Okaja. Ati nasikia urao. Mnasikia music yenye nasikia kwa nasikia. Kuma Nini vibaya? Christmas yard. Sherehe hapa kile kuma buleni venye. We know what charity begins at home. And the party begins at home. Yes, from the heart. Nende kuragia ginyo rugari. Kana fili. Mgeje jacket ni kidude. Wengine na ngomba kitorute kwanza when December starts, every day is Christmas. Mambo vula. Feels amazing. Betule kido. Nimeanza kusikia kizungu kingia kwa leo. Inakuanga automatic. Unaanza kufeel amazing. Kwa unasikia mambo. Unaanza kusikia mpaka kizungu zaisikia. Unasikia jengo. Wasemaje kwa Ngojeni. wewe alafu Umesemaje? kuna kadogo kamebakia so nikachorea. Simu yangu. Nini mmekuwa mkikuja tukiwa hapa? Mwanatoku wati hata ilimo. Siana hizi. Anijui sana. Sino nimekutana na yeye. Hiyo umetoka. Tunaandikana na nani? Anti tulia tu. Akili wa mama. Dogaite ikahaha. Weka hapa. Tukiwa hapa. Kana gosho na rohe wa ilimo. Tukiwa hapa. Ni soda. Tukiwa hapa. Yani musi tete ginya to haha. Dakwa wa mwari bonako. Weka hapa wa elimu. Tukiwa hapa. Unajua job toa. Aisha ni mwalimu. Nako mahora. Ndio kuhora. Nitoma tinzeka dumwe mwe marare kuo magatuhende to isiro ucio wega. Morutetie njohi bara. Irafume. Itanyoba mbere ya ciari anyu kinyuga. Na niyo urehete mitugo yo guku. Wewe wana nyoba ngamo ni wana wa wafundithio njohi no. Oyo ni uratuthukiria ciana ta horera nyina. Horera wa moyo agire mwari. Ndero nä njå ati njohi cigaigwo ngua ngåmbå gå tharä kaindä mwä re ngai ä ti ä no ya mwä ka å guo nä maä reke ng'one kinya nä maä reke ng'one ndanywa swear God so ranuga kä ro kä a mathako wa swear God kamba mimi kamba Mimi hata niko sober. Ni venye tu tuko happy. Aki. Niona Ona. ona magetu ya tu ni Kama acha ogoye ona ngukua na ngunyu sawa ona we ndå na rugama ndunagwa mami we mahenja koguo ũrandigwo nĩ kemiko cia njohi alcohol and bangi ndĩna gĩbũng'a mama koguo mũtinyuĩte nyuna mũtirĩ arĩ na nĩguo mandutĩte wĩra mũnene wa kũmarugĩra kũmagũrĩra soda ĩyo nĩyo ngatho
na hĩndĩ gũtuĩkire anga ngire gũthia ngaritangĩrio ndĩria ngakĩrĩ nĩguo mũriũ ũyũ wakwa nĩguo hĩndĩ athire agũra njohi tondũ nĩ aikarire mũno dada shida hapo akifanya nini nĩmwaigania njohi kana tũmũgũrĩre ĩngĩ mam nĩona Christmas nĩ athire ona ntwaneneire mũtingĩtũgũrĩra nguo rĩ itigo tũkĩonaga mamwe ndakona thĩna ithuĩ nyumu tũtiakĩmenya nĩ mũnyuaga ona mami na kawaida ndagĩre mũndũ tũkona hatirĩ na morio hao wa ngiri thao tatu werio tatu kana mbiri ndiroria atiriri nĩ mwaigania njohi kana tũmũgũrĩre tũtingĩrega kũgũra ntwaneneire mama nĩ mwanenehire nĩ mũgĩtiga njohi kana mũkĩambia niĩ nĩ ngũnyua kwanyu nĩ mũnyuaga na maitũ guo ndarĩ thĩna nĩ tũnyuaga ye nĩ anyuaga mũthenya ũtanyuaga mũthenya wakwa cokia kĩũria mama wanyu nĩ anyuaga waya cia thoguo rĩ ndĩmwĩra kũgĩre haha ona ũrĩa ũhana mũtinyuaga na nyũkwa nĩmwatũhĩtĩria kana mũtinatũhĩtĩria ndauga atĩrĩrĩ o mũndũ athi kwao uinuke kwanyu wewe thiĩ toro we ngũkore ngai yako ilikuwa gani bado unadai ũkue nguo ciaku igata ũyũ nĩ woka gũtũthũkĩria ciana oi ni Christmas wewe wagĩre ũrĩrĩ ũgũre wairibo moka gũtũhorida ithuĩ wairibo sometimes hata nyia wazazi wenyu wairibo sawa pita hapa Omainokie Rama kwa hivi ndereka na mgongo. Wacha ijirudia hata saa hii. Kwenda. Kwenda wewe toro. Ndiraigua tu. Ndakwira utitoro. Ukana mu. Ndiraigua toro kana ndiraigua. Eke ndio. Ndio nitatoka ndiraigua. Kai. Ni mwana wa mwarigu. Nani kajui. Ndari. Tondu rigu agikira. Nyina atanyuite ta so itio. Ndakikoma. Riu nona riu ona niwe wina idea aya uri waigua ciana ici kinunga njohi uguo ni ndari wa gikeno giki ni kianeneha na niwe kira njogi kinene baga gikene mambiririe wega na tondu Jose okaga gukuhendere na atiriri na tiga toguo ndore onge ura ukundisaga ni atiriri juice ha gutire juice tuongereire no yawe tirathira no irathira kuko na kindu mareke makiongagirira na nuona mekurugamaga hari na ndeuria atiriri uyu Royce akuru kuri bende kurugamaga no koreta kuri undu urekwo no riu ri ndukiuma na ndio natokera kire no horo na ndeto cia dicia ingiha mana heia rugano nginya twanja waga kuiguana no riri we atinyina ki nyina ndirakwira atiriri muthenya ungi agakorio ni murume mari mathako-ini mena mundu manyuaga njobi nake na muthuri ni mubonoku hui riu akarigwa riu ngwika no ndasambithia gwitu ngai no nawe ona gugicambaga ri ona we riko aire tu gukwakire gucera ego kuthi gucigana kwoguo nawe we na ndu ni muciari mwega ni ungimenya ta gukwaku ni kurareho njohi utakinja kire ndona ringi idio mara yako ego ile kumaiyo tamana radio na ndate wada ngira kogo nawe ona we ndo ibetu ona we dio kwagete kunungira mbere niki ndokenda murukita wa njohi rekate amwa rekate gwakwa ana timoro kwa sana no kurendete no na ciana njega goka riu akagutio ni ciate uko waku ndiko kwenda mafundisho mabaya na huyo mtoto wa sister ndizo baya die ona mwana kio cio kudika mwenda guku ni toire tuonete atora njobi eke oria gwika na tuo nugu
kithao kia mundu muka na mundu aba no thutha waramete ta ndiramu na gutiro ndu ikagira ndukaruta nguo na nduka